Hindi mundu akoragwo agibatara kuumiririo kana comfort ni taguthaithwo hindi mundu abataraga kaundu kau thiini wa muturire na andu aria mangihota gukuofa comfort ya mbere ni arata. Hindi mundu angenyitwo ni undu tuthie gwake urore ndunona ng'ania na ng'ania urigo engai arata ake meku na kekura ne karehaga thina urigo mundu katare arata karate mamwa mukati agikorwo wi kihiko-ini etha arata me thiini wa kihiko. Na aria nao mwari nao kuria gutahikitwo umasetire boundaries to no umasetire nginya core boundaries. Mutumi ndugu nyingi ni kwiyunuhithia no ni kuri murata wa gutura anyitaine na mundu gukira muru wa nyina. Murata urakira nginya muru wa nyina? Yes, ni kuri arata angi makoragwo ho they disrespect your spouse. Okay. Ugekora murata uhingo ciothe maundu mareragia ma partner waku ndamutite onatia. Yes. Ndamutamburite amucokagia thi pio na agakorwo amwageire gitio biu. Rigo ekora mwacemani na mundu akora uri ona githuri kiu giaku no gikorwo murata uri urathi nake no wa level imwe gutire kaundu angikuongerera ke beyond uria mwiranaga ke beyond kirie nakio na ke beyond level iri no mugosipire no gukinya comfort zone na wikore mwina cia kunywa mwina cia guthie happy inyo mutimakaga. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Farodhi TV, wega umaga na muciĩ. Murori wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe uri rucini mĩarahuko kana hwaini uyu ndakunyita ũgeni muno makiria especially we wendete kwirorera Farodhi wa Thayo TV tabarĩra citũ we Kenya na nja wa bũrũri. Nĩ ngatho nĩ gukorwo we hamwe na ithuĩ mahinda mothe na kũrũmagĩrĩra indo iria ciothe tũreka haha. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center nĩ ũndũ waku we ũraka we ũgũbatara terrazzo we ũgũbatara tiles we ũgũbatara kũinstallĩrwo indo icio kana ningĩ indo ciothe cia mĩako gwata cioro sinks showers accessories ciothe iria itwaranaga na bafu na nyũmba icio ciothe nĩ ũkũruta kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tiles na kũguo gũtira makania site yaku ĩkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũtire handũ tũtaroka delivery horori standby mafundi maitũ me tayari kũguo ĩkorwo wĩna mwako na nĩ ũrenda wĩkĩrĩrwo terrazzo na tiles na indo icio ingĩ ciothe ndagwĩta hũra namba ĩno ya 0798333000 0798333000 nĩgetha wĩgwatĩre kana ũgĩe na mweke wa gũkorwo ũkĩrutĩrwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Twina mbica nyingĩ mũno cia nyũmba na site iria tũkĩrutĩte kana tũrutĩire wĩra kũguo ũngĩbatara na kwamba gũtũmĩrwo na ĩkorwo wĩ nja wa bũrũri nĩ ũgũtũmĩrwo na nĩgetha nginya ũcagũre kara ĩrĩa ũkwenda na floor ĩrĩa ũkwenda na maũndũ macio mothe makorwo makĩrĩkĩrĩra. Twĩ harĩa Kamakis bypass area ya harĩa handũ hetagwo Karugũrũ Eastern bypass handũ hetagwo Karugũrũ na nĩ mita kĩndũ 200 kuma RFH hospital. Hũra namba ĩyo 0798333000 kũrĩa Naivasha twĩna mũgũnda tũrendia ta kũheana 670 cash urihe na mĩeri 3 peke yake nake mũndũ wa 710,000 arihe na mĩeri 6 cio wa installment deposit ni 1,100 mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 12 kuma Naivasha town. Wĩ haha nĩ ũrona Naivasha Lake, wĩ haha nĩ ũrona Mount Longonot, wĩ haha barabara ya rami nĩ kilomita 1 gũthiĩ ho kũguo mũgũnda nĩ ũrona bara na barabara ĩyo nĩ all weather roads na nĩ handũ hathaka mũno especially andũ arĩa meciragia gwaka getaway andũ mendaga gwaka holiday homes andũ mendaga gwaka mĩciĩ yao ya retire. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno makĩria kũhoreru kwa mũndũ ũrenda gũka gũsettle na nĩ 50 by 100 in size courtesy of Site Point Properties Limited na project ĩno tũramĩta Naivasha Pearl Lakeview Estate. Wĩ haha nĩ ũrona iria. Nduoya namba ĩno ngũhe details icio ingĩ ciothe kahora 0798 008 008
Rucio korore mwega ngioka inbox ngoikiria mafu tubangane. Muthenya wa muthi twina Pastor Eugenia ni mutarani professional githomeire maundu macio na mangi maingi muno makiria ne tutaragiria na tukiri haha kumurika maundu maingi megie micii tukimurika horo wigie micii na ndatho rathioete mwerekero ungi tariu muthi turenda gucira maundu megie andu aria maremagwo ni ku adjust marikia kuingira ihiko nini nito ni gathukio ni arata na andu ni maremirwo ni kumeherera ni murata uri kubatie gutigia wani wingira kihiko-ini ni murata uri kubatie guthie nake hihi no wagwo ni gucera na mundu utahikanitie wi kihiko-ini hihi ni ubatie gucera na murata wari nake na ndenda guhoro wa ihiko macio na mangi maingi karo hau karibu sana Pastor Eugenia. Asante sana kwenda kugeithia mwirorere witu wa Baruthi wa Thayo TV o haria hothe ungikorwo ri ni turakunyita ugeni muno na tugakena ni tondu uria thiite na mbere na gutuhe your support uria thiite na mbere na gu view programs citu gucirike ona gucihe uhoro wa comment cianyu ni tuikagira hinya na igatuteithia guthii na mbere na program ino ona kuona kanya gaka ga Baruthi wa Thayo ni turakena na riu ningi kurugamirwo ni Telazo Express Telazo limakoretwo mari kirathimo hari program ino atukauga ati ona we wi hau na ni wiciragia ni uria kari agicera haria karuguru no acokithio ndagicokithio in fact twena showroom nene muno makiria ginya ya tiles na ya Telazo kuonia gukerorere kahora ayo quotation ikarage nayo epangage kahora na no rihage mdogo tamenya tondu hari mundu utakoragwo na idea riria twamuonia ringi mbica icio ri ndakorwo na idea kindu kiu kingikirwo ha ndariaka no ni arikio niki ni ariaka gugucera hau no guguteithie gugucycle up uhoro wa ati ni uriaka kindu kiega gia kisasa kindu durable na kindu giguguteithia woni ndacokia ngatho ni arothe mathite na mbere na gutuhurira thimu kuri andu maraturira nginya mari nja wa bururi na tukagoca Ngai ni kuona ati ni marayukia program ino na ni ramateithia thiini wa maundu ma mici karibuni sana umuthi tukiaririria uhoro wa arata aria tukoragwo nao turi thiini wa kihiko na affectaga kihiko gitu ati very good. Neci tukuingire mwako mwe nigetha ugitwira riu ni nako tugwikara atia ihiko-ini na rata tukumeka atia tondu hena andu turemagwo ni kweheria completely na mathukiti ihiko citu muno ni ukumeheria kurekania kurengarurira ruria rwa ndaingira kihiko-ini nake mwana uria wanja na ne makona forces ina na mutu nginya ringire matugucagia ugakora mundu uria ri nginya ukona ta wahingicie ni kwamba kuhikania tene he sherehe uragirio guthie ni kihiko na riu ungirikuo ta riu especially Vasha ugakora riu kihiko-ini mabiste maku mothe me Vasha we ndungitekerio undu ucio ni undu ogiete ihiko nyingi muno wa gwikora ati andu aingi ni mararemwo ni kurekia arata aria mari nao na ugekora arata acio thiini wa kihiko ni kuroka gukarituha wekora wina kirindi giaku na wina mwendwa waku na ni waremwo ni kubalance maundu macio memeri na ugekora mwena wa arata ni ta urahana ta urakugucia muno na nyambe njire mwiroreri wi hau uria mundu ombitwo social being na ni kumaanisha mundu ndangeikara atari na arata na ndangeikara atari na andu na ni ngwenda kwihoka ati ona ucio wahikirie ari umwe wa arata aku na kuoguo murata uyu kimwamurani na arata ukimurihe hakuhi muno agituika mwendwa waku kumaanisha mundu ucio kwithiri mungicia riu utangihota gucia na arata aria angi mariho ni wa mundu takatagati-ini ka arata atuika partner waku na ni njugaga na Ngai encourage andu aria marahikania hikia best yaku hikia murata waku tondu aikora mundu uria mwahikania nake mutingihota kwira na tundu twa thiini mutingihota gushare secrets mutingihota gushare jokes ko umenye ni kuri ikaraga muno gukira kuria wina arata kugo kabonge hikia murata nigetha oka thiini wa nyumba umira wira-ini wi munogu wina stress mundu mungishare jokes mutheke mukenerere ukona mundu mutararia story kinya njuku angikorwo auma wira-ini na wi munogu wina stress ya wira ucoke ukore uri ungi nake ni ta mwarimu nyumba kana ta your boss riu umenye we stress no ikuhure tondu wira-ini tuikaraga 8 hours no mucini gukora twaikara more than 12 hours ku mucini kwo tubataire gukorwo na environment more friendly gukira kuria tuma ku mundu ucio no akorwo ari your gossip partner tondu wati ndokiona kamucene wina ko ga bururi
uria kuregariura kuria iharo-ini mundu no muhote gucia nake to secrets na jokes na maundu ru megutuma wigue life is not that serious. Yes. Tondu ru menye muturire hari utwikitie ta thaa ici ni urabatara handu ungithii utheke handu ungithii ukene handu ungithii wigue refreshed. No ru ungikorwo uroka nyumba ugakorwo uria wi kuu nyumba ni ta adjudicator sa iru umenye muturire ni ugutuka muno. By the way gwaku muci uguhana ukorwo ukobati ukorwo kuhana ngemi cirathio kada cieta kwa ndo ji fest irathio. Yes, mulima fest ya kana ndo ni ubataire guko kaigwa ri waingira kundu kungi kundu kuragucanjamura kundu kurakuhe kirigiriro kundu kurabrighten your life. Very true. Tondu na guku nja twatinda mawira-ini kumwe ni gutuku muno nginya fair ringi ni urekora ni thina kuona ni urekora nginya uhoro waku wa kuria wira-ini ni urehinyaniria tu muturire ni utwikitie handu haritu ku ngikorwo guka muci ukore ningi mundu utukite muturire ucio ni gukurituha koguo ndauga arata mambagiriria riu hari your partner koguo akorwo niwe murata waku wa mbere ni murata mungiota kwaria ni murata mungiota gutheka ni murata ungiigua na mutirenda gutigana ni murata muratinda mukiara-ini no kaigua ni refreshaga ngoro yaku gatagati ga haria wa murutire hari na arata angi na arata acio riu nio turenda gucugurikira tondu nao no mari itemi matemaga muturire-ini wa mbere ingiamba kuga important ya arata nigetha we wina arata na ringi ndumenyaga ni yake kana we wikoragwo anti arata riu ngihikia mundu ucoke ukore mundu ucio ndari na arata no wega kwiyuria aumite ku niki giatumire ndari arata muturire-ini tondu ringi mundu ucio aguraririo ni arata na njira ya miario na njira ya kumunyenya mundu ucio menye we murata wake wa mbere no ambiririe go provoke kiria kia mu provoke thiini wake koguo no wega kwamba kumenya ati itu ndakuhikina ndie ndona arata aku ri ndie ndona wina murata ri ndie ndona mugichat na arata ndie ndona mugithia out na arata ri umite ku where have you come from what happened nigetha nawe wimenyere ndugakorwo kimuguraria uria mamuguraririe. Ndakora gwetuaga introvert hano ni kugurario ringi aguraririo maririe kaundu na arata makimurekodi magiikia social media koguo kuma hau akihinga ngoro yake ndakage arata koguo mohota gukorwo mukiario na wanyita thimu agakira tondu iguraria riake riumanirie na kurekondo koguo ona wanyita thimu eciragia uyu onake arenda kunjikata aria koguo rikoraga ndangiaria ngekuona na thimu handu ahota gukorwo hihi kugurario gwake kwaumanirie na arata koguo akihinga ngoro yake na tondu woka wi murata ni wega umenye niki gitumaga ndikuonaga na arata ungi ni gucukwa acukirwo kana ndeto ciake ikirutwo na nja ndeto atendaga irutwo koguo akihinga ngoro yake kuri arata koguo riu we woka wi murata wake no mwaka approve ati ni kuri arata ngurani ni kuri arata mendanite na wendo wama na ni kuri arata matacambanagia nigetha hote kuhinguka tu andu aingi ni maguraritio ni arata njuge wa mbere hindi ria mundu agikorwo na arata ri ni makoragwo mariega tu ni makuofaga comfort hindi mundu akoragwo agibatara kumiririo kana comfort ni taguthaithwo hindi mundu abataraga kaundu kau thiini wa muturire na andu aria mangihota gukuofa comfort ya mbere ni arata hindi mundu angenyitwo ni undu tuthie gwake urore ndunona ng'ania na ng'ania urigo ngai arata ake meku na kegura ne karehaga thina urigo mundu katare arata karate mamwa mukati ona nyu mukamwitigira tondu mundu ucio agikwenda kaundu karekirwo hamanja na iti uthi urore hatiri andu angi ona ni urimagwo ni kuingira ho ugathi ukania na kirera ne no kauma uriga gwatiriri ai gungena mundu atai na arata ti mundu mwega hena gathina ni wihoyaga he handu hangi nguthiaga ngwenda kuheana kanyamu gakwa njoke nyuma no neki gituma wiko guo ona ndurenda kuoneka wi murata wake to ndare arata in fact kire gitumaga andu moke taru ngithi handu kure hena event njega kana njuru na hena hama ukore andu ona no igwa guthie ho of course no ngikora hatari andu na ndwenda gwitwo murata waho ona tigo guo ungithi ukore riu arata he mabeste haria maikarite mabeste make ri anigua ugikara ho ona dukoragwo na ihenya tu murari story mugithekaga ona konde gucakayo ukoracakayo na hena mabeste nigua he ni kuigwa kagwa cenjia he kiundu githakaragia kundu kukaigwa ona kuri ona kiari kuna andu we mara gakeno karacanja muratu
na andu makariganirwo ni ihoru andu makamba makehera page ni ri ya gucakaya ruko na arata ni maroka magacenjia environment ona magikugeithia makugeithia o makenete tondu moka gukumiriria na matirenda ukona ihoru kuguo kaundu kau ni tugabataraga muturire-ini no ngirora ri ona riria andu mathire kwa Lazaro mathikori he mundu ma expectaga gukora ona riria Lazaro ari murwaru ma expectaga murata we no moka hindi ya ndwari makimwaga moka hindi ya mathiko makimwaga kuguo andu amanjirie kuona atia na Jesu na tundu makoragwo ndugu andu hau hena kaundu iko shida in fact Jesu ateithire riria okire tundu oka ni aririre ari rongero andu maugire atiriri ona matiugire ati uria acakaite maugire na Ngai ni aramwendete no makenjeri kuona ndugu iria kuguo he handu arata no muhaka moneke na nigetha kugie na comfort oiguaga mundu ndari na andu marutaga nake wira mundu ndari na arata taruo no ngethi mathiko-ini kundu kuingi ukiguaga hena ga page ka arata arata ake moke marie no ngeigua hau hatari andu ni manjagiri kurania itura u nake ri kari mbogo ya nduiki garaikaragia kuri arata ake marie ndagoro na angikorwo e murevi murata murevi no ekurugama hau na arie akorwo ni mundu wa nduthi maihoire kou arata ake na magatirania nduthi na kiria na ithanduku turu ni wa arata kuguo he part ya arata thiini wa muturire wa mundu no ngiona mundu utari na arata ari nginya your partner no wega kwenda kumenya atiriri we defectire niki kuri aria mari arika riaku we defectire niki kuri aria mari arata aku what happened nigetha umenye kana mundu ucio ni habitable kana no ahote guikarania na andu kana ogwo aremanirwo ni guikarania na arata onawe possibly no aremwo ni guikarania nawe tondu riu ogwo tuga tungithi wona handu hatari arata onawe no iguaga handu hau ti hega kindu kiria kingi arata ni makoragwo ho ni undu wa support ona riria andu mokaga counseling ni twendaga kumenya who are your support system ni mokaga gugu support ni mokaga gukumiriria muturire-ini ni mangikorwo ho mone undu uyu rathie through taru ringi mundu ta wa go commit suicide twendaga kumenya auma wabici itu yotaranire agwa moko-ini mariku tondu mundu angikorwo arari nyumba gwake thiini na ni arenda kunyua dawa mundu tutingumucokia o nyumba iyo arari na ihoru o nyumba iyo arenda go commit suicide ni twendaga kumenya who are your support system na support system ni makoragwo mari gatu no maguteithie gucenjia meciria no maguteithie kuona bata wa muturire no maguteithie kumenya ithio tukiri ku urenda guthie niki ithio tugikwendete o niki kiratuma we agire kiene so that kind of support no ikorwo etari financial support ndu ringi no makorwo matari but they are there for you no ni twendaga arata ni undu wa support and it can be moral support psychological support and even financial support tero he mundu ranjiraga arwaritie mwana ga kwa mathibitari na tundu ari na arata kwaja phone book yake yani na arata 3,200 amirorogu kugo ahingurire no othe akihingura WhatsApp group andu 3,200 matiakinyirie 10,000 ai matiakinyirie 10,000 haria ha delete all ukambia kwandika riu arata akue ogwo ni gwekire tondu riu ni urakora atiriri he ona WhatsApp ungiona wikiritwo ni mundu wone ikirite mweri mugima guti mundu aragia ona guti mundu ga thanks for the ad gutiri mundu uraria wana ni kuona maikunagania mono ni ad na ujania mbia riu kona riu manjiriri negene riu hau ni ubataraga kumenya are these friends there for my support tondu hindi tukoragwo thi muturire-ini tubataraga support and even financial support riu anjiraga atana madelete ri ambire kumatumira ka message agakohoya igana direct ndaguthaitha undeithie na igana na anjiraga ingitu kwa jamari ya honoku mamwiraga petha na thahabu tutire no thiini wa ritwa ria Jesu amukira igana amahoire the list o mundu igana no anjira onacio citiakinyire ciringi 3,000 ni tondu arata ni ekumabataraga ni undu wa support no ndanamona ni tubataraga arata ni undu wa a shoulder to lean on hindi miturire tukinyagia handu urarira na ni urabatara kiende ungiririra na koguo maundu macio mothe nginya gucia maundu maria turagerera ni tubataraga arata na koguo tutingiuga ati arata ni oru ati tondu mundu ni wahika uhinge wabici ya arata no kwi arata na relationship yanyu nao ethiraga automatically to negwenda kuga kaundu gaka kamwe uhoro wa relationship yaku na arata ti ndugu ni loyalty
about relationship, it's all about loyalty. Is this person loyal to you? Hindi ĩrĩa ũramũbatara nĩ ũmuonaga. Hindi ĩrĩa ũrabatara ũteithio wake nĩ ũkoragwo ho. Loyalty. Yes. So relationship yothe ũgũkorwo nayo ya ũrata. Ti ũhoro na ndũgũ na mauti marĩa mũkoragwo namo kana contribution iria mũraruta. It's about loyalty. Being loyal. Being loyal to your friend. Okay. Yes. Koguo loyalty nĩ kiugo kĩramaanisha atĩ ndagĩka ĩrĩa angĩgũbatara na arĩ midnight. No mũgũthagũthia ta maandĩko nĩ maheanaga example ya mũndũ wakorirwo nĩ mũgeni thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kwa jirani akĩgũthagũtha nĩ amenyete jirani arugĩte chapo koguo endaga amũhe mĩgate 5 ona kana ĩrĩ akĩhe mũgeni wake no akarega kũhingũra maandĩko mataragĩria atĩ mũndũ ũcio akĩgũthagũtha rĩu ũrĩa warĩ thĩinĩ aumire nĩgetha amweherie hau mũrango-inĩ kĩndĩ mũno mĩgate ĩno anjeherera haha koguo auma nĩ bunjo ya akweherie no mũndũ ũrĩa korwo auma loyal to you ona kũrĩ thaa 9 cia ũtukũ no aume ende kũmenya ũkugaga atĩa ũkwendaga atĩa ingĩgũteithia atĩa no nĩ ũrakora loyalty nĩ ũkĩgerio kĩrĩa ũbataire gũthima arata nakĩo tondũ nĩ ũrakora arata ngĩrĩ me hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa mara benefit harĩ no gũtirĩ kĩndũ mendaga o gũkorwo magĩcontribute metagwo rĩrĩ nĩ andũ arĩa makoragwo hau na rĩu ũngĩkorwo for example reke njuge kehũthĩre position yakwa wĩ media rĩ nĩ ũrĩ arata aingĩ mũno shabix ahunjia aini na andũ mendaga kũgwetwo ona mapresenter wendako me hau tondũ hena kĩndũ mangĩoya wait until wehere hau nĩguo kamenya there is no loyalty kĩndũ matiarĩ hau matiokĩte tondũ they are not loyal to you tiwe mendete ona mũini wa rwĩmbo akiuga ndware witũ nĩkĩo umagarire ũgĩthiĩ tondũ ndware witũ korwo warĩ witũ nĩ ũngĩastikire nginya kwaritũha korwo warĩ witũ ndũngĩumagarire ndacoka thĩ ndũngĩumagarire ndabutwo wĩra ndũngĩumagarire kuoma nĩ ũngĩarimainire nani na in fact nĩ maandĩko marĩte thĩinĩ wa Proverbs chapter 17 verse 17 maandĩko mauga mũrata wa mũndũ amwendaga hĩndĩ ciothe aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina hĩndĩ ya menyamarĩko in fact riugaga atĩrĩrĩ nĩ thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ in fact in the first John chapter 2 verse 19 yuga waumagarire tondũ arĩ witũ nĩ thĩna wa kũhananagia ta wĩ mũrata wakwa no kĩrĩa gĩatũmire umagare tũtinie wendete nĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo wendete na mũini ũngĩ rĩu rwa mbere-inĩ tondũ wa Rũkemi Bishop mũini ũngĩ wĩtagwo Pastor Elijah Mira na nĩ nyendaga kũkamũria ga story kau tondũ nĩoneka ena ga story nĩoneka ainĩte out of experience akĩhota kũinithiria rwaku na wakorwo akinya nderutĩire na ngĩkinya ikinya rĩaku na ikinya no rwakwa rwakinya ukĩerera Yuga ndũrahotha ikinya mũndũ ũcio nĩoneka ainĩte out of experience atĩ ikinya rĩa mũndũ ũrĩa onako ũrĩa arĩ ero kana cabo werutire ũtukũ nĩgetha rũcinĩ ndũkabaci no rĩa kũrĩa kinya akĩremwo nĩ ikinya na ũguo nĩguo arata aingĩ mahana magakorwo atĩ marakwenda hĩndĩ ĩyo wĩ hau igũrũ tondũ wa kĩrĩa marona harĩa tondũ na thĩinĩ wa politics noguo tũrona kũrĩa arata ũrona marathaka ũguo ta karata tondũ arata acio marĩ na bata na mũndũ rĩrĩa hau igũrũ no rĩrĩa mũndũ ũrĩa oka atuĩka atĩ nĩ a dismiss from the seat ũkona arata acio mamũkana rĩu niĩ kuma ndoima media area rĩ mainstream rĩ ndireciria nĩ njĩre kuona thimũ ya mũini na nĩguo arĩ na arata aingĩ shabiki ũrĩa kũnjĩta nĩ ũhikia njĩtagĩra ndonaga wĩna arata aingĩ twathiaga gwĩka event ũkamakua na mabathi nginya njogu wa trench coat ta icio ndangĩnjuĩka no njĩkĩre ku trench coat makorwo marĩa arata akwa mwena ũngĩ ecigagĩrĩ ndaharire ndingĩgũra trench coat no indo ũrĩ onacio na mwĩrĩ no ũrĩ oho no wĩkĩre nawe warĩ okuo reke ngwĩre kũrĩ arata meheragio mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ tondũ wa growth hĩndĩ ĩrĩa yothe ũngĩkorwo na growth tuge ndũkũhikĩte na uma na gĩkundi kĩa airĩtu tũgũceraga nao airĩtu acio rĩrĩa ndahika that part of growth and development in life to that a passage of life ndakĩra koguo andũ arĩa nĩ meheragio rĩngĩ automatically nĩ marriage koguo nawe ũngĩcoka ho wende kũthiĩ kũmagucia na nĩ meheririo automatically nĩ marriage nĩ wĩkoraga rĩu wagwa moko-inĩ marĩa matarimo na nĩkĩo njĩraga mũndũ we wĩ hau na nĩ ũretha arata etha karipa yaku akorwo wĩ mũhiku
ethara tahiku. Good. Na hau niho riu ngugwetete tukiambia. Yes. Mundu ni abatie gucera na muiritu maraceraga nake kana mwanake maraceraga nake na mwanake ucio ndahikanitie na muiritu ucio ndahikite no we no watu itua ria guthie na mbere na muturire waku na wahikania kana wahika. Yes. Ni ubatie gucera na mundu uria utaingirite kana utakinyukitie ikinya tari wakinyukia. Handu hau ne hakoragwo na thina. He karwimbo twainaga twi primary ketagwo make new friends. Let the old be silver and the new one be gold. Okay. Othie ugitumaga arateru aria kuru matuike ruthuku. Silver dio kana niguo getagwo aria ero matuike dhahabu. Tondu ungikorwo na ngoro etari ya kurekia na kwamukira arata ni ugwikora ati wina arata tene na riu level ya gold no dhahabu ni silver ni ragucokia thi. To riu twakurora ri ringi tuge mundu ari murefi no ndienda kuga wari murefi tondu ari mundu ari murefi mundu ucio ri arata aria anyuaga nao ri riu nginya ni ahonokire story wake ni acenjirie ni athire na mbere no arenda ku maintain arata aria so closely ni turionaga hena gathina. Tondu we nduratuika equals to your friends. Ona ne tuge atiriri ona ndahonokire no ne ingirie kihiko-ini no hena mabesti manyuaga nao na ringi tuge ne millennial material marakinyukia ikinya ria kuhika. Muthongo augire show me your friends and I will show you the kind of a friend you are. Koguo acera na uri. Yes. Akorwo mainukaga thaa thita uriinukaga thaa thita marakuri muthuri kora hikanirie wikarirwo ainuka thaa 4 niki ona makuragia ngote gutigite mutu koguo influence yao kaingi no ikugucie na thi okoro nduri ngari muthuri akiithu turakudrop riu guikara hau under their masses koguo niko tuga level iria wathie gia na arata level iyo akorwo no wahikania ti kuga andu ario mamene no reke hage na boundaries and very much communicated boundaries. Tudongiaga go set those boundaries andu aria ni meko invade space yaku na ni meko ko influence negatively we kore no wateneria kihiko giaku ni undu wa arata na kiria wona kihiko-ini giaku kana kiria mutumia waku arakuhe matikuhe marenda riu ucoke level yao nigetha muthi na mbere na ku benefit ura mara benefitaga nawe. Koguo aikorwo no wahika reke arata aku makorwo ni aria meki hiko-ini angikorwo no wona wira be open to new friends mararuta wira aikorwo no waiga biashara be open to new friends mena mabiashara tondu acio riu nio mwina common minds acio riu nio mwina common ideas ambiriria gucaria arata meki hiko-ini relate with them tondu riu acio nio mangikuumiriria acio ni ungihota gwithima na oriri checking reality. Exactly. Am I okay? Is it working to others? So it should also work to me. How should the first tier couples behave? Then work hiko. Koguo ni uri thimaga nao. Wona andu acio ni maratorana hamwe kauga na niki ndigaga wakwa. You know ni maraguteithia gwicheck hari ukinyite na haria age yaku ikinyite na haria ubataire gukorwo ri. Tondu akihota gwikorwo na withutha no wona aya uria marakinyukia ri ukaigwa nae ni ugukinyukia. Koguo twauga angikorwo wi kihiko-ini ethara ta metheine wa kihiko. Na aria nao mwari nao kuria gutahikitwo umacetere boundaries to no umacetere nginya core boundaries angiko murahuranagira thimu gugakia nginya rucini ri riu ni thimu yakwa ndina family time thimu yakwa reke ikinye thaa 2 no ngihura past thaa 2 ndunginyita ngoragwo na mutumia wakwa na ihinda riakwa na family mundu ucio no wa set boundary a very clear boundary etare ya mwitio na etare ya kumurufania no ni kuria wa define your boundaries very clearly ona ure muraragia muno ri thi urengete ti kwenda to cost ingi muraragia tu necessary reke amenye muthuri uyu thiku ici ndaranyitĩkana muno kihikwaga ni committed you are not too available tundu riu waga go set boundaries icio ni gwikora mundu ure riu ni ekwanjiri gukuingira na gacira karago provoke kora ikire uraikarirwo ani uraikire uratumena ena muguturani nake no ugatukora no mugatigana riu no na maundu mara manjiri gukwariria ni magugu provoke whereas relationship epataire die a natural death na we no ungihota kumenina in a natural way ungianjiri kweherera gukorwo ati riria maracemania no wanjiri kwehe discipline ya tomu hakothie mugetho tomu hakothie haria broti murathiaga riu wanjiriria kwehe boundary we nduguye guthie kwite natural death no weterera mabasha thina mutumia yes of course nigetha akorwo niwe mutugine niwe murata waku wa mbere
akiri riu murata waku wa mbere ni wabataire guthi out nake reasoning yaku nake ri ni weraria area yaria riu abo meherere area ni hituke ni mahinda. Of course it's painful but you have to adjust for sure todo murata uyu waku atwika moroyo kuri ari angi oka riu guikaraga nawe so ni ubataire umuhe priority ona gukira arata ari angi no ni urakora andu me thiini wa kihiko eto ni mabeste make me broti akauma agatiga murata wake uri aroyo agathie kuri acio no angihitia rware arata ari matikamuheha ona matigakoragwo ho kumunyitira kamutirima ucokagio riu kwa mutumia waku. By the way ongirira thina na kuujari mutumia no okuroraga actually ni wego na andu mathome na harahutia rume muno na harahutia rume muno na handu tondu ni mari magone kurekia tondu taruo na mundu mege kwa mutongu muno mbeca irio ni mabesti coka kurehera mutumia kwa mutumia ndo mutumia njeri kuhurira andu ngu akimurugagira no murata waku wa mbere ure watwikire soroyo in a practical way ni mutumia tondu atigire kwao agioka gwaku kugu uyu ni agukuhiriirie muno gukira aria kugu no bataire umenye uyu ni for worse for good ati kwi mahinda maritu ari uhanani kwi maundu mahuthu ari uhanani no umenye aria ungihetia ume position iyo ri ni muoranwo nao kugu uyu ni ubataire umuhe priority nene to ni murata wi hakwe muno nawe gukira aria mandiko maugite ati thiini wa Proverbs chapter 18 verse 24 mutumi ndugu nyingi ni kwiyunuhithia eyunuhithagia na hau kienda makauga atiriri no murata wa mundu akirite muru wa nyina murata wa mundu akirite muru wa nyina na scripture icio ri ni ndiraciciragia ngona atiriri ungirore no gugite Proverbs 17 verse 17 yugaga murata wa mundu amwendaga hingo ciothe aciaragwo atwike muru wa nyina hindi ya menyamaro Proverb ino nao 18 ri ekauga uhoro wa mutumi wa ndugu nyingi mutumi wa ndugu nyingi ri ni kwiyunuhithia eyunuhithagia no murata kugu urona atiriri ha iguru mandiko marari uhoro wa arata ha kienda makari uhoro wa murata kugu gatekaine ka arata ri kitume thome verse 24 ya 18 onayo irari uhoro wa arata ha iguru ha kienda murata mutumi ndugu nyingi ni kwiyunuhithia no ni kuri murata wa gutura anyitaine na mundu gukira muru wa nyina kugu ri gatagate ka arata ri ni angi advice mundu mwira agi na arata tatano no mwakorwo eroyo tabotige ati murata urakira nginya muru wa nyina yes ugu neta kumaanisha atiriri thaisi ungihurwo thimu ni your brother akwire ni aragubatara no utirie maundu maria mauma shedu-ini wambe uthio menye niki tondu hena blood relation mundu ucio muririte nake na thakame kunginya thakame yaku ni igua ni abururuka wona your brother na ndamenyire mundu uri ungituma mundu ahiukirwo eke ngero na abunje mathani ni mundu ta nginya sister yaku taru ungiona sister yaku atihitio ni mundu ona ni wiriganagirwo ukenda kugera ngero ndungenda kuona thakame ya mundu wanyu ikiurwo kuguo ri nikio mandiko marauga ati he murata urakira ginya space ino muheanite na your brother agoka hakwi nawe na arata cio nera wonaga atiriri taru no ukore mundu arwarite agetanirwo aringikite no rege tuge gukiuma tukona ndauma na nguo he murata ungiingira na amenye nguo iria kumwikira aya angimeha murango ni maraga riu no kuingira guku no ui riu no ona umeha haja ni yes ni arata ni mokire no he murata he handu atangikira of course no he murata uraigwa ati ni nguingira ndi muthambie ona gukiri andu meragwo no murata wake yes ugethera ukero ngania wewe na andu makoga ni murata wake he murata omwe na murata uyu umwe no nginya mandiko marari uhoro wa makauga uhoro wa arata no hakinya hake ndakero murata wa mundu kugu murata ni umwe no aya nge tutinauga maikio hanene aya nge hena mihaka riu no ukorwo hena murata ari tukinyanagia nake thuguru-ini cia migunda maundu ma mucie gwakwa ri macio tutiaragie no ngituona tuikarite mathaa manari turari uhoro wa migunda kuria iri na iri available na customer aria monekete ku andu mangikuona no monage tari murata waku no murata ucio ngituona ugiaca ni gwakiona ndiui he murata ungi he mihaka tofauti he murata ungi nake maundu ma gwaku
ona mutumia waku ni oy angienda gutuma murata ucio kia kwaririe kaundu ni oy ucio ni murata muingiranite yes ni ukuigua na no agukinyirie report na no akwira ndenda gukuona tuikare thi uhinge maundu mothe othi to ni murata loyo kugu mandiko maratwariria uhoro ona gugikoragwo na arata ingi hagie na murata omwe tu murata ungihingukira ngoro murata nawe uthimite na maundu tukwari ha turori atiriri ni aragwira hari maundu maya tukwaria tondu no wikore ati wina arata aiganona no he umwe nawe wiguaga uyu gatagati ka arata ni njigua hena matina tuthiangite ni njigua kumuhingukira ni njigua ngoro yakwe muiyukitie kugo murata ucio ri ni abataire gukorwo ho nginya thiine wa family nginya thiine wa marriage ni abataire gukorwo ari ho na murata ni abataire gukorwo akimenyekana ni your partner ndagakorwo no we umui no your partner ndamui kugo ni abataire gukorwo akimenyekana ni your partner tondu your partner cannot be everything tau no gukorwo your partner ni kuri maundu mwaragia no kaigua he handu ni hatangige na mediator itangihota gutamuka tondu either wore ko react ni uri reactaga koguo ri ni uri etigira he kindu kirabatara no murata ubatie gukorwo ni abatie gukorwo ngike address good no murata uyu haha your partner dange shout when I don't interact your partner akiaria ni mumutiiti hau yes kugo ucio niwe murata uri mandiko marauga ucio akirite muru wa nyuko no githoma thiini wa Proverb 24 yugaga horo wa murata ucio ri nginya baba waku ni abataire gukorwo amui ni tuguthoma Proverb 24 ni aritio horo wa murata ucio ati nginya baba wanyu ni ari murata wake kugu kumaanisha even your family members know that person ungikorwo wi nondu handu ha makuhurire direct no mambe ma confirm nake arothi ni akuhurire waigua atia riu wena niwe maroria to nengere mararemwo ni guku access na gukurio horo ucio direct ona kungiumira kiundu ni kuragio nu ungihota kuhe mundu ucio mohoro macio yes tondu ni gwethagwo mundu kanuro na taru especially for example gikuo kionekete he mundu fulani mwe ucio tutige mwira direct nu ungihota kumuhe ndeto icio yes gugethagwo mundu gugethwo muratawe ungihota kumuingira ambe amucarie amenya ucio ni amenya nginya hari ari ucio ni akumuona ati angikorwo ahoretie thimu kwa ihinda mungihurira ng'ania ekuhota kumuruta hari ari na ahote kumurehe mumuone na mwarie nake kugu ni gwikora atiriri kwina arata moikaine nginya ni family members no gekora family members matire na thina nake makimuria tundu twaku twa thiini ni maramenya ni muratagu kugu arata acio nio mandiko maratwira atiriri ni arata mabataire gukorwo murata ucio umwe tugo ucio umwe ni amenyekanite nginya ni family na ni mundu ungiurio kiuria nginya ni family iguru riaku ni mundu ungiurio ni your wife urona barothi agithia ati thiko ici no tugania guthimwo ni maundu meha tukwaria mandiko marauga atiriri 27 verse 10 thimo 27 kuma kamuhariga 10 murata waku mwene o ucio wari murata wa thoguo ri kukumaanisha nginya baba wanyu ni ayukitie murata ucio no ni waku mwene menya ugatigana nake na muthe ungiona mutino ndugathie kwa muru wa nyukwa ni kaba mundu wa itura ucio wi hakuhi gukira icanyina na mundu wi kuraya no nginya Suleiman na ni mundu rawiyuritwo ni ugi muno watutarire aturire nginya muthenya uri ungiona uru hanyuka gwake handu akwamba gutengera kwa your brother tondu your brother ni aroneke hanene kugu ni mundu wi hakuhi ngiamba kwira kaundu nginya uterite family members kugu ni mundu wi hakuhi muno nawe kugu ni ngwenda turore maundu maria tungihota kumenya murata ucio nigetha tumenye ni murata uriku aya tondu riu ni urakora he arata machiaga mundu agithie kuthira matikwiraga na muhunjia JJ ni aritio horo ucio andu mahithanaga ku kiundu akoro murata ucio ni aramenya wina mubango wa kando ni ikabanaga ndienda ucigweta no ere no gukuagira no kuigagira kwanja ngiona yu wife akwi amurehaga hatari murata wake nigetha kuria mwathi akoragwo nuo kabeire kungiumira nguri we ni wokabaga
acio ti arata acio turaria murata uyu mwe turaria tiwe ucio uragwetwo ni mandiko tiwe ucio uragwetwo ni mandiko uyu ni murata ungiikara thi akwan ago correct kana ako approve na ndakurekagira ndakuiguagira tha ona kaba gubacanie agacoka ukikuhonia nguraro tondu in fact Proverbs 17 yaretio horo ucio ati nguraro ya murata ri ni ya kwihoko kugo mundu ucio ne arakuguraria kuri agigo prune akiruta maundu maria maragirio twike kindu kiega akiruta maundu taru no one warehe mundu taru arehe mundu haha murata no wakwira na mundu ucio rehire tutina kena ni program iyo no hote gukwira riwe ni ukuigwa ta waigwa uru tondu ambe ni huthire your time your resources wahuthira energy yaku ni ukuigwa ta akwira una igwa ta atarakwendera wega no githia hau mbere ni ukona ati ekumbe murata wanyendagira wega ekumbe murata uyu ari ani build hair na product njega even zaidi koguo murata uyu ni mundu urahota gukwan angiona ni wona mutugo utari mwega tari he andu manjagireria kunywa ni undu wa influence na notice we na arata wanyitana nao na maranywa ndego guchia tondu kwira atokora ni aguchia ndirera no unyuo guo kumbe no haruruki uguo mzingo raguthire tano urona maraguchocha thiini wa wickedness acio ti arata andu maraguchocha thiini wa wickedness na kuhithirira maundu mangithukia mucii waku acio ti arata ni arata marona nima hena kihiki kiragukuhiriria kana hena charira andika tiera no handu ha manjire me hau konichia riu tiende wake gwira riu hau riu no umira riu hau no umira riu ko ne besa theri no menya ni maramenya de muhiku no maranichia in wickedness ati kimundu kiu muhena nake ni kera miria andu aya ngio riu eno wakinya no umira riu kona andu acio manjiri guguchia hari njira ya wickedness hari njira ya waganu andu acio manjiri guguchia hari maundu mangithukia health yaku hari maundu mangithukia kihiko hari maundu mangithukia nginya ritwa riaku na gutire kindu kiritu ku build ta ritwa ria mundu kungiona andu marachia maundu mangigwithia ritwa riaku those are not friends fatie kura riu acio bataire wecirie keri wecirie andu aya niki giatuma manjiri kunichia riu does it mean hindi ndathakara gukira ona ni ubatie kumeru nduri na arata yes ona kono urakenerera tondu mundu ethiini wa kiundu kiu ni akenagirira kiundu kiuru mundu na igua atakikiega na kaigua arakenerera ndakiguire wega twathi na ukuvasha na turahitha mutumia na hindi ona orama ni agathimu marie twena barothi Nairobi ngatwiko twe maridi niyo marateithiriria nginya gukuhitha kuri ori no hari ubataire wikare thi ugwe uri atiriri andu atu marahithaga na makahithira mutumia wako ari imange kahuthira ndoko ni blackmail tondu ingi mablackmairitwo guo turekererie mitandao turekererie tumangiri igana na tondu kiundu kiria ni makuhithiriire na nio mena kio evidence ri ugekora ni manjiri guku drain ni manjiri guku blackmail ni wanjiri kunyitwo ni ihoru ria ngoro tondu andu amarakuhithirira no marihuthika gukunina riu ngicuthiria andu aingi ona nene guku bururi-ini tusekireti tumuona atuikio mitandao-ini ri ona atutu ni twatene ugari gutundu tutu na itwa tene mundu uyu ambarara niki turanjiri kumira tuimira atia kugu hena karike jigeke kire na karahuthika riu against you ni undu wa ukona the wrong people na hindio ni makuhithireire hindio ni makuhithagirira we ndete ona miga ikundu we thi wikio hiki we thi wikio na ni makuhithireire hindio no kiona tari wega no tha ici riria ritwa riaku ria cangarara nio marahuthika riu gugucokia nio mena bairo ciaku wega riu no ariguaga rina ituanda we mundu mwambararie ni Ngai no ituanda tondu failo ciaku ci moko-ini matari mega koguo mundu utarakwan mundu utarago correct na mundu utaraku approve tau no wone uhoro wa approval no wone tara wera mundu ni ureciria kugura kia kiu kia Naivasha na ni ureciria guceto family yaku ku gutwike gicagi gia ciana ciaku kaigwa mundu ucio andu ako ku approve na ni kaundu gaku yakari anjeri gukuhura ni umenyete wega no andu mendagia bara uguthii ugure kure ni bara kuci andu marenderio riera andu marenderio riera Naivasha gwe kundu mai maroka nyumba-ini cia andu thiu tigana na maundu macio maciaria kiri uraria ukugurira ciana igatigwo ikiuraganira we ria kiri urite nikio giaku ndugekora mundu ucio njiri gukuhuranga no ni tondu we ndere rakinyaniria gikiro kiu urathi wamona ni uragura ngari ugurira ngari cio uragite andu igana wenda kwiyuraga modeli ndiragura ngari na ndacokire ngimuchuja immediate effect ndimo ndagura ngari ari ngari nini na ngigura ndamwe ndagurira ngira ngiraguria ndithuru
Ado na ndingihota ku afford vegetable. Riu mundu ucio menye ndaraku approve your achievement. Nginyagio muthi uyu ndirikanaga statement yo ngona cio ni roho wa uiru. Riu acio ne aratare ru bataire kurora gatagati kara ataku ri who approves you. No kenagirira your achievements. Tondu kaingi achievement ni kuo koraga ni mwanjiri ku diva. Sure. Ni maraigwa ni uragurana majiri gwikira guoya ucio mwiri tu uragura ni umwe wega no irugano rwake wega tigana nake no majiri gukuingiria maguoya majiri gukuingiria mauru kaundu gothe kegoreka no kaundu koru ni marakuhithira na magakenerera andu aguthii nake ti andu aguthii ko ikiucio ri rebia icio turi tuthii hana tuthii twe jivinjari tuthii tugakenerere no agenda yaku yuma njaga mamihuranga tondu riu ni marona ni ukuma level imwe uthi level iyo ingi kaundu gakerere karia tungiota kurora murata ucio umwe tugire gatagati karata hakorona murata ri ni kana murata ucio ri angikora handu uracuko na handu uraririro ni ikaragirira giikaro-ini kiu tondu kuria arata ingi muno mehithite maraikarira cikaro iria waragirirwo magakuhenia ati ni gukurehera makwenda gukurehera mariboti no ungithikiriria giikaro kiria megukwira ona akirengania watwirire ari ho gucangira ona ngai information ya kwenda na ongerere kiria mutari riu ri wegi ukara kuonia atiriri mekwaragia nie ngirite ndathikiriria ngurehere no ni egucangagira cikaro iria urokirirwo cikaro iria urarirwo na iria urabangirwo uru ri ni araingirira ho kugekora ndaragwo kuria guothe kwina tumisene twaku ucio ti murata uria mandiko marari uhoro wake ucio ti murata uria ukirite your brother ucio ni murata wi hau either ni tu ni ara benefit hariwe akurehera tumisene tu haria kwira ena ndina 411 ciaku wi tucemania gacai kare ukugura na coffee iria ukugura riu ni arakenerera athia kuhungairwa nigetha akoragwo ni ara benefit muikarite thi uguo he mundu no kenagirira your time ati ni wamuhe time yaku muikare thi ugu mwari kiu nikio gikeno giake nikio achievement ciake nigetha akiuma hau ri andike sahi tulikuwa na barozi na aga post sahi turu yo nio eru ara trade nawe either for the right either for gugevuma sure associated nawe arakenera that time kuguo riu ekuhungairwa ni amekugago no horo waku agwite ku mundu ucio heno ndwara benefit hariwe in a negative way ku ungiona mundu ikaragirira handu uracuku na handu uraririro negative ucio ti murata na ni ufatairio mweheri gatagati-ini ka arata aku ni harera atangi ukoraga atiriri arata yari maikaraga hariwe ni undu wa kiria mara benefit hariwe nego ugekora murata uyu hingo ciothe we ni woguraga hingo ciothe niwe wikoraga wacoka muhuko hingo ciothe niwe wikagira ngari maguta hingo ciothe we ni worihaga thogora wa guthie kumetha hingo ciothe we ni wothiaga event ciao no we ungigia nondu gutire kaundu gaku makariha thogora moke gutire kaundu gaku makaigwa ni magaramika ati tondu we ni we wadorete out last week na ni ngutware ati tondu we ni we wokite na ni drive njoke ukona mundu cio hingo ciothe ndaga o dance style yake na no acio tugire maineirwo ati akoinithirie rwimbo rwaku no rwakinya rwake ukiremwo ni ikinya igoro amenye ikinya riu ucio murata aikaraga na hariwe ni undu uria ra benefit hariwe aikaraga hariwe either ni uramuhe air time either ni uramuhe views ni uramuhe rights bishi turagiriria maundu make mothe ni tuthiaga no makinya maitu ri tondu akoragwo mwaria metagwo MC we ni arenda kurihia tone amene gwako na gwabatara ni MC teriu ni oka make mutirarihie muratendi crowd iri movie ndaramaka no manyu ri tondu murabatara MC ri ni arenda kurihu kamwikire ngari maguta riu ucio mundu ara benefit nawe araikara nawe nigetha akoragwo kiria arona hariwe nikio kiramuturia hariwe nacio ni omberetwo thiini wa 1 John chapter 2 verse 19 waikarite hari nie no ndwari witu wari hari nie ni undu wa kiria wonaga tondu riu ri arata tugire ni about loyalty we we loyal to him ni urathi event ciake na riu we umenye we figure ya public andu aingi maigwa barothi ni arathi handu ni meguka mashabiki makwa ndora makwendete ndora makuyukite kugu ni ukumove the crowd iyo ni benefit harwa igongo na ini riake no we nginye guke iki no ni arenda murihe ruge kora ru mundu ucio aikarite harwe ni undu wa kirera benefit harwe akwendete ni undu wa bia ciaku akwendete ni undu wa taito yaku akwendete ni undu wa kiria rona kuma hariwe no ungimweherera kana we ume position ini iyo mundu ucio ni atigora ta ucio wake
ugekora kuria arata maikaraga hariwe ni undu wa kiria mara benefit no gekora ngiri ona nio mararuta arata ona nja gekora he mundu wa murehiria akimutua murata uyu umwe no nake aikaraga akimurekondaga kana okaga gutuiria muikaranitie atia na mutumia amenya we public figure akamenya kaundu gaku no karie muno kogo hindi ro ngimuhingukirwo mwiri na wiki ino tutikoretwo tukiguana tukoretwo twina kaundu riu kaundu kau niko ekuria likes nako ona andikite ki headline Trouble in Paradise tato ngenya na gwatwikirire kuria barothi wa thaya ati barothi ecingo kitchen we riu guti mundu utendaga kumenya how atha bindu atia gugu mundu ni atige ungekora kau kena views nyingi Tuduru either ndo maenda kumendeka buroga kana gakuwe kana karutwo ni murata you know igwa ndo mauga this one is from a reliable source ni murata wake uraruta thirisi murata waku riu kwana kaundu ge gutrend TikTok gatrend Facebook gatrend all over no mundu ni murata uyu umwe ukurehete umwanyurire ngoro yaku muhingukire nake riu ahuthira kau ku benefit nawe koguo acio ti arata we ko na murata uhuthagira stories yaku gutrend nacio kana stories yaku gukorwo ni araku expose muno we ona ni kumakora hurirwo thimu ni andu ucio ti murata ucio riu murute gatagati-ini karata aya mandiko mauga ati murata uyu mwokirite your brother ni kuri arata angi makoragwo ho they disrespect your spouse ugekora murata uhingo ciothe maundu mareragia ma partner waku ndamutite onatia ndamutamburite amucokagia thi pio na agakorwo amwagire gitio biu rigo ekora amwacemani na mundu akora uri ona githuri kiu giaku gitiri gatiga kunywa ucio ni mundu muikaranagia nake gotangirora na wirore mundu turana higina uko bara mundu ucio akiaria uhoro wa your partner ndararia amutite arari in a very disrespectful way ni kimwika nake yes mundu mucongio mwarutanie nake ku mundu tethambaga yani aramu disrespect hariwe ru ucio ti murata however machu gikorwo muhingukiire ngoro mundu ura disrespect your partner is not afraid urakwata you deserve a better man yes ru ucio niguo gutera guti na kiria kingikorwo kihori mundu ura disrespect your partner ri mundu no akorwo ari murata na ni umuhete maundu ma your partner no wiguage hingo ciothe mwacemania ari ona gitio your wife hana atia no gikoro mundu ni uri wa muhingukira ngoro ukona cenjia perception yake hari your partner tigana na mundu ucio tondu andu mari magwa na muikuruka thiini wa relationship guti andu matura mathiete ndakiwe dokuma January nginya December we muthenya ukoragwo we muthenya muru we kwa muthenya ucio mutiraiguana muthenya ucio wena stress muthenya ucio ni muriganirwo kimiari na he murato kunyeira wa muraki ni kona stress ni kona domestic issues zinanisubua mundu ucio ndabataire gucenjia muonere wake hari uri ronaga your partner yes ni mwetanire mirura ni murumanire ona ni muruire no ndabataire kurebo your partner muhurani njorua ucio waku ri you know ni anjireria gukira mihaka ni atige guthomera turi ona korwo mwetana nginya nyamu ri mwacoka mwendana ri mucokaga gwitana babe my dear sweetie inyu ni mucokagia gitio kianyu narua no ngiona mundu utaracokia gitio thutha wa muhe karugano kanyu riu araikara arimburite mundu ucio mumaraya ucio waku ri na itu ni uramuhire ringi ni onia gakisiga ka mundu mararagia thimu-ini ni ndio kana muhiki ungie nake urake muhingukira angianjiri kuri boy your partner ukona arakuri mumaraya ucio waku eku na we ngoro yaku na niratherire ona murari ona uramenya ona ndari mumaraya kana uri ura explainirwo na muracokia gitio no we ndaracokia gitio ucio ti your friend ucio ni mundu ukoretwo agietha kamwanya ga kuingirira amu separate akoretwo agietha kamwanya ga kuingirira aguthuki meciria mutigane na your partner ku urakora mundu ni murashare nake no he maundu aracenjia hari uri aramuonaga na hari uri muraikaraga murata uyu mwe twirirwo akirite muru wa nyukwa ri ni murata uri ati ona washia nake kaundu angikorwo aramwitaga my friend athi na mbe na kumwita my friend aiko arathiite na mbe na kumutia ndana cenjia na ni mundu ungikwira nthiriri in such a case to ndanekora ho ndukambe ku overreact yes abomenye akoni kindu nyitire thimu-ini ri menya kana ni mundu moaine menya kana itoro na message ni gituma no tumiro message yene yes otana ba ku react ri
abohikarire thika undu kau otuirie ona ko ni gukori aria we soba nigetha akoneka mistake ri ugakore ni undu wa rucio turi mundu muthiratigana tha ici that's the right friend urahota gugucokia back to your senses urahota gugucokia back to reality ni ahota gutuma wicirie ina more wider way than uria gwiciragia no ungihe mundu kaundu nginya utarikitie ndutige ndunjurie ndeto nguhe mundu ucio menya koretwo agetha opportunity nacio ni waingi makoragwo ugithi kumera kaundu uguo niyo na ngwetereire menye kana ni uyu horo ucio niyo hende uyu muno mundu ucio menye ucio ni opportunist na ndakenagira relationship yaku akenagirira ngeigua ni afacana tondu ngicuthiri maundu mamwe mahetanire social media ko ni monire murata uyu mandiko maradefine uhoro wake matingiakinyire level iria mari kuhiko ingia handorirwo na icokanwo na iture tondu we uigaga murata uria uguka kwire atiriri no gwa anyita ya mbere ona ya keri na ya gatatu no iguka mwana witu uma wibange ona okoragwo ngerakora ithu na tuikara tukiurania ati ngota unaga tuikara tukiurania ngota unaga we ithu na guku nyana iguturona na gutuonire tene ndiri wamenya ku murata ucio akoretwo ethete kanya ga kumutigithukania akoretwo agietha opportunity te o muhingukire nigetha one mwanya wa guka ku create more distance gatagati gaku na your partner no murata o twirirwo murata uyu wa babari mandiko marauga ati ona ungiona uru mutengerere ari we tondu wa mbere baba wanyu ni amu approve ni murata mwihokeku murata ungikira your brother andu othe ni moi ni murata mwega no ri ungikora murata ucio twauga ati akoragwo agetha opportunity uramwira kaundu gukora akoi makiria na akoi na negative way makiria ucio ti murata mwega he murata ungi ukoragwo ati ringi we thiini wa marriage one thiini wa marriage onake na akoragwo ari anti marriage so negative about marriage ndukaigua akiaria kaundu kega kaihiko ihiko ni ria ciang'ania kwa kina ndoa riu ni ici ciang'ania marahikaniria ngake macoka maratigana ndukaigua akiaria kaundu kega kegie ihiko so negative about marriage megugitigana acio nä ndå ramona ngari ya må hiki ahätåka handå bara na ihåa rĩandĩke na haha namba plate akandĩkwo the bride just wedded akauga aya megwĩtigana kana ona andũ makenereire makeup mathiĩte hamwe ona ithuĩ no gũtwakoragwo mahendi kũcigana twanyitanaga moko ũguo twatumithagia nguo ihanaine tũkũmona kũgekora atĩ mũndũ ũcio is so negative about marriage na we marriage-inĩ soon ogwekorwo nae wa adapt that negativity wekorwo nae wanjiri gutuika so negative about marriage na mandiko maragia thie na andu oge walk with the wise and you'll become wise ugitembea na mundu so negative soon you'll begin to be negative na mandiko makauga atiriri uhoro wa bad company spoils good character ungicera na andu mena mutugo muru wondo uria we otete wanjagiririo nae kuona we muru of course wanjagiririo gucenjia meciria no kuona we muru koguo andu so negative about marriage hatiri kindu mangikuongerera value thiini wa kihiko giaku no ngeria raizi aratara murathi na utahe arata twathiaga nao tukiuma wira ukaigwa mundu akwira hey ona gacira gaka turagira wai mundu arathecairwo hana kahiu ukajiri kuigwa ni uragura guoya mwathi ningi muthenya wa kirega kura no me haroragirwo andu ndagura thiko ya gatatu ukaigwa ni ukugereo njira ukaigwa ni wacenjia njira no niki ni turu ni wiguite maundu negative muno magakira maita matatu riu kanjiri kuingiria guoya riu kanjiri kuigwa makwira riu athuri no igutiri athuri ehokeku no mokete na meri imwe no athuri othe ni maraya athuri ane anyina omwe no mombetwo me polygamy riu ikarage ukiroraga muthuri ucio waku ikarage ukiroraga thimo yake na mazi nature ni mahanaine no etwe thiko ciganona no ari cenjia mundu ucio kiri areka agwikira guoya wathie mucii uri ikaraga ukona na nitaguo aya ngamokite na meri imwe ria ngwiragwo reke ndore thimu-ini kugure wanjiriria gwetha kindu gitauma ho wanjiri gwetha bara na wanjiri gwetha fujo na kire mundu ethaga ni akionaga uthio gakora na Safaricom mwitete dia customer ka boko na tari dia kio kenyewe ukaria kagia sira wikamenya yuma Safaricom urire bukete uguo umenye ru muramba kurora nginya kana ritwa rire Safaricom kana ni mundu ucevete Safaricom riu wathi gwetha thina wake ni to ne wiguire maundu so negative ndukoragwo na mundu ngikwareria kindu positive about marriage na ikyo tugira akorwo we marriage ethara atari ahiku
na to arata ahiku ninge me so negative about marriage arata ahiku na ne makenagirira kihiko gwe kwaga kana gwe kurure makombe so optimistic kihiko gike ni gikuruta wira ona muona kwina thina oguo gike ni kirarugama riu arata acio ni mari gwikagira ocamba ni mari gwikagira hinya na muno no ngigwa magikwa ringi stories ya ukaigwa ati ona ndanagera handu ta hau na ngitoria ni gukira ndakirire ngitiga kuhuhania mundu ucio ni akuongerera kindu ni aguteithia kwirugamira kumenya toko ndiraragia muno reke ngiragire ni ara add value muturire-ini waku wa kihiko no ngikorwo arata aku riu wi muhiku na ni ti ahiku ore no makoni riu ni undu wa stress icio nduthie tuguthemwe hakiri horere no menyo na wari uko akorwo gutigite madam mwe murakaru ukuri uko kurari murakaru uko ari murakaru nduthie stress yeheria ati story yeheria ona ni kwa adia art tondu rege bia icio ndari cia mwana cia thukuru athokia no wathi wathukia uwe yongera stress ya mama kurakara na abia kwihangika kugu murata ucio ndana guteithia kuruta stress ile haria yuma kugu reke turori arata akariperia turi wona wandiko etharata mandikitwo tondu menye riu moingira page yakwa njiri ku manage musara page yakwa njiriria savings page yakwa njiri kurora uria mukwiyaka no ngikara na arata riu mutarandikitwo muratinda hau haria Hilton haria muikarite thi mugietha wira haria archives riu menye hakiri ciaku itigakura na mandiko matwa walk with the wise and you will become wise thini wa level area wathie etha arata akaripe ta nduraga riria ndirathomaga ndi thukuru ndirai na arata twai nao riu ningi ndauma thukuru twa graduate riu ningi ugekora arata he undu woka naturally watu marata riu ti warata tha ici ku ugekora ati o level ni ri arata ungirora haria arata rwari nawe primary moma primary urata ucio kiana ta wa fade mugithi secondary ukigia na arata magikinya handu na moma secondary makiana ta ma fade ginya college level ginya thini wa marriage every growth in your life he andu itaka accommodate no mwaka andu acio ukameheria nigetha embrace arata a growth yo wathi thini wayo na andu aingi matikoragwo makimenya uguo ringi meciragia arata ni kuitia metia hari arata mahaica level mamena he growth utangithie nayo he growth itari ya level yaku tondu he level ungikorwo urario horo wa ndekira ngari 3,000 ya nyoni ya tawa riu he mundu urarigwa atiriri ngari ikanyua 3,000 ya iginaitwo guo ya mathira arona wastage mundu ajekithia mathabu ngioka ndamuhurira ajira riu nona maguta ni marongereirwo tauni ndira ngari yakwira ngina 5 riu ndona no ihuthirire 4,500 riu ndireciria njukage na 3 nigetha ngari go save tondu wa riri riu ri mbeca ciothe ndirutaga ku namuria atiriri no icio arahuthagira 1,500 kwi mundu ungira amake arigo rutaga ku ndamwari we macio ni meciria mangia kirege tubohote kumwira uguo niki tondu wona level yake I mean seriously. You cannot argue the same thing really. Ona korwo president Uhuru atotigire maguta me 200 ma kindu. No tugira survive. Tare Uhuru ongerera maguta ma kuria ri. Tuticiiragirio ni gutherukia tugatherukagia. No tukarangaga. Ona mutu ungiuma matatu kana mana. No turaria ngima. Ngai no aratutora grace ini yo. No ndungijira ate wambie guthie na bathi ati ngi uri hota gukoma wi ngari ini. Riu ukimwikithia ithabu ri ona matirakinya 500 mari ara save. Riu ri ungikorwo ri wi mundu wi level ucoke uthie hari ungi arugamagia ngari andero wa maguta mekwendagio mbia cigana itangire ihurio we athie riu mutire level emwe na ni njiraga andu amwe atiri kuri andu ungi compare nayo we mene kana wicirie ni uthiete nao iwe cirie ni uthiete muno kuguo ona gatagate karata ri ni urabatara murata ara go challenge murata we mbere murata uthia akaiga ngari uguo no ngimuria hau rubis no na tumaguta ta mongereiro nie ni ho ndanyona ndinarora ona by the way akakuona ndie ndarora mauma mbia cigana nie thia na mera maihuria gaswipe kuguo no abatara murata to cio we mbere yaku murata utahuraga thimu anyitete gakurenga anyitaga thimu uguo kona aritie ithaa atani ngoragwo post pay nie njaragia ndare scratch card we card ya gikinya muico wa mweri kariniwo kuguo ri mundu ucio ri mutire level mo na mundu wa go scratch card na mutingirizo ni undu umwe Eko togo na gatagate karata ya korona arata membere marago challenge ndugakinya handu wiyone to kinyire no kinya handu wone ta hatai na another space of growth tondu ria ndarora ndona achievement iria wina cio ngoragwo ndi aggressive muno na muturire to ni hanyoni atire ndeciragia ni nginyanirite
kumbe kuri angi mathiangite reciragia comfort yakwa ni kuriha nyumba kurihira ciana gwikira nguo no ndona ni kuri no horo wa kugura migunda ndona ni kuri no ndu wa gwaka nyumba cia terazo ndona ni kuri no ndu ungi ndathoma urani challenge no gatuma njigwe de aggressive gukinyaniria level iyo ingi no ngikorwo muratwara urathi nake no wa level imwe gutire kaundu angikuongerera kebiodi uria mwiranaga kebiodi kirie nakio na kebiodi level iri no mugosipire no gukinya comfort zone na wikoreru mwina cia kunywa mwina cia guthie happy inyo mutimakaga mwina cia gutinda mukiaria politics mwina cia gutinda mukiuria no uroka gutuwe 50 itura riri nigetha tumuthure tondu mwire vwe hatire mundu rago challenge ota ungiona murata murai nake ni agura V8 tumenye ru mundu ucio abataire guku ignite positively tari ungikorwo ni urathie baro kuona 300 series V8 no jeru na bado remain to the same at ndirakugia you have a problem you have a problem that person should challenge you fati ko yo mundu wa 18 million niko nigetha agure no na atigitwo na bia cigana nigetha hote gukona eno na riu hote gukona ri kuna ni muhiki we na we mwanaume we hau kai uri nikiekete itekete no toyo ikie nayo in fact ino aragurie nigetha akona German machine na Toyota nigetha German igikare gakururuma Toyota stand by ihenya ugacoka ugekora ta itura ryanyu no kuri andu maraka no riu we ndumatuaga arata aje kuga riu aya no mahoyaga saitani andu aya riu manjirie kukorwo na bia cia ngoma na nimurona rekeire matawa marathiururuka uguo andu hothi hari umenya atiriri muthuri huyu wetagwo atia no ngoro ndiki atika wa nyumba eno kwi affiliate na mundu ucio you walk with the wise you become wise you walk with those people who are prosperous you become prosperous to kwa maundu magwatanagio ginya kirathimo gikigwatanagio sure he mundu ngicera nake murathime wanjerio nawe gutuika murathime absolutely kugo aratari uracera nao ri ni value ri kumakuongagirira sure ni challenge ri kumakuheaga itundu he mundu ungi ukiona atiriri weri ona ukoragwo imo better love ona we mbere yake riu ukakorwo i comfort zone bathe ndukana cere na mundu withe waku turari kuganaga nginyoko na tawakinyire riu ukoyo na riu niwe ni womekete muturire-ini always have mundu ra go challenge nginya riu na gatoro ni ku imagine mundu ucio siasa ni aigua na arasimira ko athomire gatheti tha cigana we ndu raririkana na ni akire jogging exercise sawa ni ma gym wetoro mundu ucio ni arago challenge ndekire gwete mwe ngithie prayer mountain imwe na getua riu ni twehire ndoka ria mbere uria ngugi commit no kithi kuingira gate ndakoire V8 igire ibanganite hau ngirigo ni ndoka na matatu ri andu atugwita ngai o baba na oka gwi commit onawe ni ndoka na matatu V8 igire ciana ironeka ici kuringana ura cia pakirwo ona ni irahuhuka aya ngeciria atiriri ni tu no hote kurora guku hi no mwene ri ndiokagira tene mbere andu amena V8 ginya ngai ona ni bataire level eno ya V8 reke ngwire umwe twenda muonire agithi kuhingura hwaini amirurumi ngimamaki ngitua riu ndiokagira mbere yake njukirite thaa kenda ngira ni njukirire tene ndakoire akomete the flat akihoya I felt so challenged igoni agikorwo njukire na mataturi mundu ukire na V8 na ikarite guku ihinda inene na niyo nabangite ringi ngauma rucio nawe urona ona ndai na ihenya ri undu ucio watumire nyongere thiku cia kwihinga na ngira ngai ndeithia ku mount up the hate dige guikorwo ndi comfort thiini wa level imwe ndirage ni achievete muno ndirage ati ni ndi iguru wa ri angi either tundu ngoretwo ngicera na arata methe wakwa na ngira ngai ndeithia kugia na arata taya maratuma nyone muturire wina kundu kuingi muno ndirabatara guthie kwina maundu maingi ndi muno ndirabatara ku achieve kwina growth ndirabatara ku achieve muturire-ini kwi maundu maingi muno riu ngwiraga Betty sawa ni murata wakwa twathomaga nake Gatimo primary aya haria ugithika ngari uyu Betty omwe na undu uria ungenagia ni ndona level ria kinyite ngera ngai ona nie gaga gutuika comfort ta mutumia gaga gutuika ati ndi level imwe ya kuiganira ngona hena growth eho in this vacuum ingihota gukorwo no grow ta mutumia no hote gucoka thukuru geka degree no hote gucoka thukuru ga advance maundu maigana ona ndikinyite no ingeikara haria Githurai ndorage andu aria twina o hau
ndorage achievement ile tunacio hau ati ugereti muno nigatho kwenako ndikugea na space ya growth ndikugea gutwika na aggressiveness ya kwenda ku achieve the next level in my life kugo aratari gukorwo nao reke gukorwo kwina arata magu challenge warora ti go challenge direct ate guikara magigukagira changamoto ni warora miturire ya uria ikaire wega uria ukadimaya no kaigua ni ubatie gwika undu ni tora relax yes warora uria maigite hiko cia uri ukauga this is what I've been looking for atwarite mutumia yake Singapore ukarigwo Singapore nginya Uhuru Park mutiiriga bataire gwika atia nigetha ndikinya level iyo bataire kwirutaniria ate kuhereria mundu ucio raigwa ni arahota uguo remagu umenye thiri ciake umenye ahota weka ta undareho ni driver mutumia ndakena atia ndari gwo ni ndigire ngari parking no ndareho ni mutumia ni undu wa guoya na we ndae na guoya bara ginya akinya handa muri no hotaga atia ni kwitikia ndu ucio ni anjikira kaundu kuguo we afraid na andu aria mahotete uguo remagu nigetha no makuhe kaundu kamwe tu kangituma hote kwitikira kangituma hote gutwikania hau wonaga ta wina limitation na ningio nacio marithi no maguteithagia kumenya atiriri you are still moving warora haria mari warora ngari iria watigire magurite no eri ukauga haya na kumbe ndina growth titiuganagire andu ni hona kari aka ndinako meka 15 na meka rona ndari achievement ihinda iraya ni arumire guoko kugo horo arata ni urabatara kurara arata marako challenge na aratora roro keririria aratora roro ukaigua ni ukwenda kwarahuka tene aratora roro ukaigua wira ucio waku ni ukuhota kuwikirira na kio nigetha hote ku achieve the next level kugo togwa uthime arata aku na maundu maya mundu utara disrespect your partner mundu utara look down on you itundo kuria andu mangeko look down on you ginya we yage ni andu marahota ku activate the potential in you ni ngionaga no uhote ngionaga we ungikona nona no umire ku ni marahota ku ignite potential ya ithiini waku taro wa discover arata matari ho nigetha ma benefit tu no arata mari ho nigetha nawe maku benefit o rise makirise arata matari agugucukaga na kuruma monga matari aguspread ndeto ciaku cia thiini na nja ni andu mangikuhitha na mahithe muturire waku muno na arata mataraguchia in wickedness itu ni koraga arata angi marakene hindo wanyua akuni wewe ona kireti ndani no unywe wewe mafia wewe ndio urahurire ucio mundu na muzingo konina uraigwa ndoce maraguchia in wickedness in failures hari maundu maria mangi damage muturire waku kugarata re we na wewe hau mwiroreri witu marorekana magucokagia na gwaku kana makuteaga utigane na mutumia waku ndungirora murata ura invade personal space yaku ya kihiko ati ungimwira we na mutumia muci na we family time arakuri ngai watwikire mutumia arakuri ngai waikareirwo ucio ti murata uragucokia na gwaku murata utarakuririkania ni urahikanirie mutumia ni aragubatara we arakenera mu spend all the time winuke koretu andu aku metoro ucio ni murata wa gugute murata utararia wega wa mutumia waku gocethe kora kumuhikie mutumia ucio ndendaga horo witu mutumia ucio ni aguikareire mutumia ucio ki ugekora andu acio riu ti arata akuri murata ore ndenda kwinuka tene ciana itana komai tondu tutiriga kuona nao na makoma thagire ni undu wa cukuru ngianyiruke tene ni jarangie nao karigu ora ici andikwagia ciana niki ti athuri ukarira ciana one ciana ciaku ni iragubatara utwike the present utwike nyina present mutumia waku niwe murata uria royo tondu atigire kwao na agitiga arata ake agiuka gwaku na still tondu kuri o atumia nao maremagwo ni gutiga ndugu iria mari nacio niwe gomenyo ona muthuri waku niwe the first royal friend kugo uria we angikorwa akienda kuhingirio niwe wa mbere arata maroka thutha-ini na arata aku mamenyeke ni muthuri waku na mamenyeke ni family members yaku yes good so gokinya hau ndigwithikiria ugihoro ni undu wa mahinda tondu mathamite no mathirira ni ngwenda gucokia ngatho ni tondu anyuothe mukoretwo mugitwirorera ona aria marerera program ino wa meigua ni wega twandikire comment thiini wa comment section utwire uria arata ma affectete muturire waku utwire uria arata ma na affect ringi andu anona ushare no subscribe kuri ara mata subscribe ite na nigetha program ino hote gukinyira andu aingi na ihote gukorwo ikirathimo kuri andu aingi mathukirio kihiko kiao ni arata hamaritwa njitagwo Eugenia Gitau na ndi mutarani no ngenda kunginyira no nguhe namba yakwa 0726 404
547 0726 404 547. Ungihura na mbeyo niguota gubangana nawe riria tungihota kuonana na uria tungihota kuonana kuri mundu ringi ungikorwo ekunene no tuhote gukorwo na virtual meetings koguo andu aria mukoretwo mukihurira thimu ringi mwi Australia tugabanga virtual session tukaraniria nawe online na ngahota gusolve kiria gigukugiaga maundu-ini ma kihiko, maundu-ini ma miikarire, maundu-ini ma finances, maundu-ini maria makoraga andu muhuro wa riua tondu na mwana ni akugiaga mwana munini agakugio kare muno kumu understand no ukitwaranirie nigetha umenye kana no uraremwo kana uraremwo ni guikarania nawe koguo ungihurira na mbeyo ni tukuhota kwaraniria na juga wabici yakwa ina counselors a level yothe kwa ikonreda counselors we above 50 years 60 years kana no ungihota kuhandle teenagers with wa miaka yakwa 30s 20s ndina othe koguo no unjaririe u request counselor wa child counseling, adolescent counseling or old age counseling no the meho onani no gukuona na Ngai akurathime na gwike wega. Thank you so much. Ego ni ugietwo ni Gen Z. Urona uyu ndingiaririe ndi wike. Uyu ni agiete ndajiguaga kindu. Aria nake. Hau niho turi na ni andu marabatara ukiaririo. Koguo eko nake na ni urona biu. Uyu waga kwaririo ni ngumu lose. Ona ihenya muno. Aria nake. Tukurikiria hau na thank you muno makiria ni ndu wa gwitikira guko hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. God bless you so much. Amen. Ira kio kigiguongerera no hari na ndumiriri cia wonjoria igubuata thutha uyu kumakuria kwa Express Terrazzo and Tile Center na kumakuria kwa Site Point Properties Limited hamwe na mangĩ maingĩ. God bless you so much. Bye bye. Andu aria maraka you are sorted. Kana wina Ikuru, kana wina Nyuki, kana we Embu, kana we kuria Murang'a, kana we Naivasha, wewe Kilifi, wewe Mandera, Isiolo, kou wothe Garissa, Turukana, handu hothe thiini wa Kenya riu ungibatara Terrazzo na Tairo tuguciguthora ori-ini imwe tondu tene turamwendagirie Terrazzo magatwira baruthi riu ni Terrazzo riu ni raikoria njikirite Tairo mwina cio kana mwako wako ndurabatara Terrazzo no ni urabatara Tairo kana ndirabatara Terrazzo na Tairo tondu guku stairs ni na compound na basement ri na kuria flat roof iguru ri ndienda gwikira Terrazzo na guo guku kungi thiini wa nyumba kioro riko na kuria kungi guothe ndienda gwikira Tairo mwina cio riu ni undu wa maundu macio megiteiro ni rigi ciothe uri uka guku Express Terrazzo and Tile Center wima guku showroom-ini ya Tairo ukaingira nduka ria ngi ya Terrazzo ni irigainie cia hamwe koguo riu waingira guku indo icio ciothe uri cigura handu hamwe ukoya cioro ire haha sink cia haha showers cia haha indo icio ciothe ugakorwo ati no wahota kugura guku gwitu namba cia thimu iria ugukorwo ukiambia gwika inquiries kana gwitia order ni 0798 333 000 0798 333 000 icio nicio namba iria ukuhuthira gukorwo gika inquiry yo yothe whether we Kenya kana we diaspora gutire muri tutaratungatira gutire site tuteguka we wi Nairobi haria hothe uri mashinani gutire mwako tuteguka tuke na mafundi maitu tuoe ithimi ciothe na tushoke tukutumire quotation tushoke tu agree akohe na negotiation wike tukuhe cost ya installation na cost ya kindu gigwitwo material. So murari wa Barothi wa Thayo TV o hamwe na Madam CEO turamwirire barabara eno kuma guthie mugunda-ini 1 kilometer from the busy Naivasha Mai Mahiu Road na niyo itagwo Old Naivasha Road. Isavaga Northern Corridor, Western Corridor, Nyanza Corridor and all transit. Corridor ciothe. Giki giukite ri tuthie uguo. Tambe tuthie. Oikoroke oguo uthie nginya mugunda-ini 1 kilometer. Wanyita koguo mugunda-ini ni urona haha kuma haha guthie Naivasha ni ndagika 10 no ni undu wa haha ri 2 minutes so that is 12 minutes from here to Naivasha town. Uri ukwa kugura haha ugure kukungi hi na iria ni ndirariona wega no ariona riri haria iria ni ndirariona oguo riri haha nona handu hau rehe hakuhi ni hakuhi muno ndio unatuoka ihenya ni kilomita imwe ukanyebe gunie bacon tondu andu mehuthira kwa kunie bacon wakora mundu aragura mugundo ugu andu na bacon na utonete bacon ukatira handu
ungihota kuona hari ogurite ukimenya hari ogurite kana broti yaku atia kabisa no itara kunia bacon no na Mount Longonot. I can see it. You can see the view. Yes, very nice view. Very what? Very, yes, it is admirable and very catchy to the eyes. Very good. Tigana keu. Rogama farafaraine. Yeah. Tondu haha hacoretwo ĩwanu bekonini na hena ro. Ĩwanu nĩ nyendie. Sold already. Mwene angĩkuona ũrũgamĩte gwake nĩ mũkũrania kĩũria. Kabisa. Sawa sawa. Na of course hena cigano na gũkũ tangĩranga tondu hĩndĩ nĩ ciambĩtie kũgũrwo. Sawa sawa. Rĩrĩa nĩ iria. Naguo. Wona iria wega. Ndakuonia iria, ndakuonia bara, ndakuonia Mount Longonot na rĩu tuoka mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ tũtirendia goro. Tondu mũgũri wa cash araheo mĩeri ĩyo 3. Nĩ andũ aingĩ meciragia cash nĩ ũtũme ciothe hau. Kabisa. Hapana. Ũngĩkona cio tũtingĩrega. No rĩrĩ, nĩ wega kũmenya cash rĩ. Tũrakũhe mĩeri igana? 3. 370. Ũrĩhe na mĩeri 3, deposit ũigĩrĩre igana. Installment nĩ 710. Ũigĩrĩre deposit ya igana, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 4. Kwĩna title? Title deed cieredi na price ĩyo nĩ included of title deed. Very good. Nĩ ũkũiriga tũkĩrĩkia kana gũgĩkĩra ũguo? Asa no mwaka tũirige. That one is in our top priority. Muone arehwo site angĩenda? Anytime, any day. Okay. Wabici ĩkũ? Ofisi yetu ĩ Kiambu Road, Runda Mall, first floor. Ũngĩenda igĩrĩ no imwo? Asa ndũngĩimwo. Okay. Na makana ũguo? Oguo tu. Oka mũgũnda-inĩ ũtwĩre kana nĩ wona Mount Longonot, kana nĩ wona bara ĩyo na nĩ wona nĩ kilomita 1 na kana nĩ wona iria. Wa confirm icio weri ha. Na nona majirani. Ũyũ jirani haha. Arĩa angĩ harĩa aingĩ mathiũrũrũkĩirie hau. Hena ũngĩ wĩ haha thĩinĩ, afu agũkũ nĩ wona meirigĩire tũmĩtĩ-inĩ. Na ndũngĩna ũti hena jirani. Kĩndũ kilomita 1 na kĩndũ ũguo rĩ, nĩ ũgũkora radio SGR. Hetũkĩire haha. Ndũmahe namba ya thimũ na ihenya. Namba yako ya thimũ nĩ 0710 55 08 94. Very good. Etia mafu kana yakwa 0798 008 008. Wetie mafu nayo wegwatere gaburoti na Ivasha. Wanagũra buroti na Ivasha no ndũrĩ wagũra buroti strategically positioned. Tena tũrakwenderia thĩinĩ wa Naivasha Pearl Lakeview Estate. Bye bye.